one. Ni go to assistant pastor. Kuliga. Kuliga na maisha maraiga mutukateri. Ndire thana ego mbira. Ika ni ngwa ngari ti oguo. Ahoreire wa. Ahoreire oguo. Very good. Ata kone wa gishuji. Ogasagasa inio. Ogasagasa inio. Usoka uri kanu ni ukurutete. More than normal. Mutukateri, good morning. Morning to you, Ithera Mithrania. How have you been? I'm okay. I'm alright. Good to see you. Yeah, thank you. Urakenga. Jehovah ari kuhumba mundu riri. Ari ka ukenduke hogokaga. Amen. Na riu ka wina ko. Na ningenaga ndakuona. Thank you. Wa kugwithai. Witu ni kwega. Ehe. Na gutire na uru. Family yako ndamitigoro hau. Very good. Na sadi twakirikanitha. Na kanitha naguo ni mwega. Leo na no turathie matuine na njira ya gwitikia. Na ona itua no riega. Na bururi ndo ikire na thina. Niguo. Riso nikio ngire kundu guku. Ndacokia ngatho. Very good. Ndu ore ya mwanyi wa mutunyitete ogeni. Bururi ni murahoera mamwathie kanitha. Murahoera wega. Nigetha kugie na thayo. Niguo. Tondu gutari thayo gutire bururi. Gutari thayo gutire mucie. Na gutari thayo ona gutire undu mwera. Niguo. Maundu mothe makorome na thina. No riu kwina thayo maundu mothe ni mathia wega. Thank you. Muthikiriria ucio ni Reverend Ngugi, murata uria witu watwirire tene unini ni wake etagwo Jack Mover. No ngai ni amwonekaniire akimuhe wira wa gutungatira na njira ya mwanya eta mutungatiri kanitha-ini. Na maundu macio ma tene ma umaramari na bujo na bara mothe mwathani akimuthambia na akimutua kiumbe kieru umuthi andehera mugeni ungi nui wandehera nake ndonata kuhunjia undarehe ni murata wakwa. Yes. Twamenyanire in 1997. Yes. Itura ine ria isiri section 3 kuria Kiambu. Na ndio tukimenyana turi andu aingi former prison aria twana kiohwo tucoka tukiformu fellowship na tuiko tugitungata twi hamwe riu o mundu wothe oima njera agokaga tukora na tuiko tuna fellowship njega muno riu mutungatiri uyu eta wikirinde the return pastor ena kanitha kuu na thutha wa gugitungata matuko maingi ngai agicoka akimwonekera na akimutua pastor niguo uguo ni akoretwo murata wakwa wa miaka mingi na ngiri na ngi hakuhi atano atandatu uguo aria twaikoragwo nao na ihinda itari kuraya no ndikurehagira umwe kwa umwe niguo na ndirikurehagira mundu wa kwigereria ndikurehagira ma original niguo aria enye aria makiri criminal na aria ngiri na hakika ati acio nio Wanda kujirona wikirifu wale krimino? Oyo. Wikirifu? Na uga kuigeriru. Uwa uta mwatu wa blue. Oyo. Uwa uta wa blue. Neku ya alia. Basta, karibu sana kuku kwa Kihoto FM. Na nituwa kena niku kuona. Kido nye derona ogeka view. Noko ina. Dako rogo. Ndirona no oine. Ndona kurusia dine haya haiga goka juku hari ikoro. Hore ndona no oine. Loko goro boke. Ona kuina ni nyinaga. Very good. Ndako nyita ogeni. No introduction ile wa heyo. Ni muthuri yo murata wakwa. Tiga joe byo ni mutungatiri. Ni ngia mukararia ajirite we ex prisoner. Kaya kuigira kigenyo. Parking boy. Eh. Ha, mushiwa Nairobi. Yes. Na makiria
mudwa biya gakani chana na company ge. Yakadi yekamoto agadi yepigira agadi yendi ge. Na leo ni ge ge peledi ya yuko kurode mudo mudo wa kuiya. Na mati kumu ikaga kikiria mudwa hadaga. Niki agedaga. Na da kuira ni da agedaga. Na tidi itali mwe ni maita maigi. Kugwede da kugati dere. Da hena neti. Au geti horo ama. Ni de expriso ni na tidi itali mwe dano huo. Jaheto maita matano. Na kwanza kia beredi ya mono. Ni da birege tuwa wakudu weta huo. Kapete ni jifinali home. Kode demonini ni kulea chia na nini ya liyamata kinyetie miaka ikuminena na kulea mabaga kutuwa uwe yes. Ni haa kafete na liu kwa guwole kadiyo guwole unige kajiriria kuigira ajera kukode da kuga ni ati uhoroshio ni uhoro ama nonde kirehani uduwa kuruta uida ulea gaye kaga iniguo iletu walea gaye hosho haleluya mudhikiriria horeroro hau todore unetogo korotu kia biriria. No tondu dina tungatiri guku kiambiriria kia maundu mothe ni mahoya. Reverend Ngugi, tuhingurire muthenya uyu. Asante. Kai tuhoya. Ni tugutia muno we Ngai wa matuine. Kiumo ya thayu na mwihoko wa Israeli. Ni tumete o mundu rita riake na tukwirietwo a muthingu. Na ni kuri mokirire na ni kuri matano okira. Na ithuĩ turĩ amwe matigari marĩa matano okira. Twakigoca rĩtwa rĩaku na twaigana wagĩrĩire. Nĩ thengiũ we ũtũũraga tene na tene. Tuoka na ngari ithondeketwo na moko ma andũ, na nĩ kũrĩ maambĩrĩria thabarĩ na matinakinya, no ithuĩ nĩ twakinya nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ twanyitwo ũgeni thĩinĩ wa studio ĩno ya Kĩhoto FM. Ndathiũrũkĩria thakame ya Jesu ĩyo ĩna hinya na ũhoti mũnene. Ndarathima director na aruti a wĩra thĩinĩ wa wabici ĩno, na ndoiga ĩrotherema ĩhunjũke ona to Kenya ona thĩ yothe, nĩgetha arĩa matakũĩ makũmenye kũgerera studio ĩno awa mũthingu. Na nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũrehire na tũũkĩte nĩgetha twĩkĩre ngoro iria ihinyĩrĩkĩire hinya, na iria itarĩ na mwĩhoko igĩe na mwĩhoko, na arĩa me nduma-inĩ magĩe na ũtheri, nĩgetha merirĩre Mwathani. Nĩ thengiũ tondũ ithuĩ twatũũraga nduma-inĩ, nowe Ngai wa matu-inĩ ũgĩtuonekera, na ũmũthĩ twĩ ndungata na ngombo ciaku awa mũthingu. Thengiũ mwĩhoko wa Isiraeli. Ndarathima wa ithera, ndarathima ũruti a wĩra, na mahinda-inĩ maya wambĩrĩria hamwe na ithuĩ twĩna mũtungatĩri Nderitu awa mũthingu, na marĩa mothe tũngĩaria gĩikaro gĩkĩ Ngai marogocithia rĩtwa rĩaku. Nĩ kĩambĩrĩria gatagatĩ ona gwata kĩrĩkĩrĩro, tekũriganĩrwo nĩ itũũra rĩrĩ na bũrũri witũ wothe ũũhe thayũ, ona thirikari itũ ũmĩrathime gwata kanitha waku. Maũndũ mothe me mbere yaku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa Jesu mũhonokia itũ ndakũhoya. Amen. Amen. Thank you. Amen. Amen.